girlfriend karwira wake tari uri mundu akurereire na guko nginya nyumba akurire guo kuna kitu kama hiyo kuna it's nothing like that. Nikwambie arikia gutonya ithua cerore tu turamuigera nyanya hau na gitunguru na biribiri na tutikomwera na tutiramwera aruge hatira andu araigua tukimwera aruge aca sigo ikara hau metha igo ikara hau umuheage ngano ci hau wiroreire nginya huthira ngiri ciake tumia ngiri kwani amekuja kufanya nini huko letereire anywe mzinga akoragia ate wambe umwikire toti wakamwira ate urugite ati darling kwanza uniwekee toti kabla upike ona ndafataire nginya gwitia we ufataire kumuserve toti iyo we hala riko gitiragia itunguru cia gukiriraga maitho kamurateo uri akuru o mundu ara expect maundu ma muthemba tocio arekirwo nu acoke mistake area ningi nene pio tomaga mundu akoria ati uyo jamaa sijui aliona nini kwangu ni muthenya ucio wa mbere agacoka agoka ati ni manyo muziki ati arare the first day kagoria atiriri the first day safi ni mitambo ine ya KamemeFM mwingi nigetwa Mansaimo ni na nigetwa Kata homoka Digenoga to digona turio nawe baraga nari korwo barabara ngogerage if wishes were horses even beggars would drive. I'm telling you watu ndio by the way mnaanza mapenzi na wao alafu ile siku ambao unamhitaji kule nyumbani ukainuka by then ikaga shopping ikega todo ni arage kate she's coming kanona regine kuinukania murainukania nake ni kagora weo kagora nginya kanyama kagora nginya tuthukuma muthie mukaruga gakima gacoka kagura kindu gitagwo mzinga ndo akujivijari wachoka ukakorwo na bundles uko sawa uko sorted na movie ndo akwirorera ma movies ma series. I'm telling you uko we set na mnafika naye home ama nyumbani pale oga akiruta iratu na woga kiruta ciaku uko ya cieri ugatonyia nyumba nigetha itige ikara haria baranda-ini tinde ikigutha guthwo exactly tukiri na tukiri kumenya wina mugeni tabakona wale moyo muzigo boy no ni marona hena iratu cia magiona sitagwo stilettos kana mone ma high heels pale ma wedge makamenya you are blessed you're blessed of course you are sinner Rekwe maboys megua jamaa amebarikiwa leo na wathuri hapa ikara bro mpaka igatiri kamundu nikareciria kambie kwehia riu naigwa koto ni mwanake mwega ndio kumare ya thamira ukuthi ndo na muiki nyumba yo gathukio ni Nairobi gakware na mwara by the way ira tuciako gagicingeria nake aicoka riu akiruta handbag akaiga haria giteini no kone gwikuite jacket na guoko na ukamuteithia ukameiga hau akamiga hau akaruta thimu njino njina faga itaramenyeka Hali toro neigira nyumba behave ta mutumia ri. Riu andinga behave ta ati ni hindi ambia kwirorera ati shows ya Zuchu. Na TikTok. Aikara thi. Na waikara mwena uria. Na ni muthenya wa mbere aingira gwaku riu. Of course. It's the first time. Sasa amekaa chini. We na kanyama hana na tuthukuma na ke. Na thukuma na mzinga. Exactly na mzinga we hau. Aoka aikara thi aiganirira maguru gwa koya thimo. Akoya thimo by the way. Akambia guthie through. Ma photos ma urito mekura na Ivasha. Nicio arathie through. Ona ni agokuonia. Akwiraga huyu anaitwa fulani unifei, uni Sonia. Huyu ni Fibe, sijui ni nani, yarakuonia. Ama besti zangu tuko tumeenda kuhang out na Ivasha. Yarakuonia. Na nyama iha. Hau. Thukuma cia. Cia hau metha-ini. Na itunguru igire na nyanya igire. Na itunguru igire na nyanya igire. Na biribiri kamwe. Moico mwarikia kwirorera agakuria ati kwani auko anacheza. Arenda kwamba kunywa. Na ngiri cia kwira andu mamba kuria. Wakamulaza ena soda iko ni uragurite soda ya 2 liter kwena si ulete eni
Gutiri undu mwaretie ne hindi oka the first time mukoretwo nake. Yes, you've been dating here and there. Monanagira na ku au musemanagia ginya ma coffee and all that. It is the first time now. Yes, umemu invite na amekuja in your house. Yes, na ndio ikirete gukona muiretu uyu wa kuria kahaini ri angiaga gucenjia kuringana haria ndimumenyete uyu no agiroka iga riu uyu ni ndenda gutua ki mutumia yes no ndenda gutua mutumia wa haria kandara yes matikeriganitie na mundu gwitwo uria kiome tiwa hau ha kiome tiwa hau yes hau araringa njuire uguo na mutu oguo agacokia na thutha oguo nigetha one TikTok wega ona TikTok wega na muhundu we na behave ta mutumia behave ta stranger araba uko ni ame live kwa TikTok if you by the way eko ne kwari na Facebook ako Instagram ona no eko post kindu by the way muri oku hena bisa atene bisa ra edit ala nigetha post yes na be amehuriga ma filters nigetha make ko makora ma Insta hindo nyanya cia hau thoko macia cia hau gere tethe ti gere ni gere na nyanya cia hau kanyama ke hau na itongoro na nwarehe kahiu na warehe shopping board ndurehe ta kindu agura kirehe niki thithi wagu kuhuthira hakiri ithe mutumia ndamba ukuria atiriri ni urite ona riu hikitie nyina murume ake hothe ngigwa anjuria kama nimekura yes riu uyu mwayunukania nake na niona koguo wagura indo icio nigetha mwike atia mukaruge yes ara expect ki umurugire uramurugire tau muthenya wa mbere wa guthie kwa mundu nyumba ya mundu mpikia ye kama nani do not take the roles of a wife when you are a girlfriend. Let me tell you, you've never been a girl. you cannot advise ladies here. You cannot advise them. No. At all. No, you see, you have... No, what is this that you are doing, wasting time? No, this is... She should portray her wife material from the word go. No. Muthenya wa mbere you are a very special guest in that house. Gwetikira kwanza gwetikira kuingira nyumba yake. Thank you. Atakuhikitie. Gukorobe special thing wa ngora kwa ni kuruga. Aya ngimebie bagatawe. Ogo kana kumoka meka. Ikyo ni matete. Dio wa mbere. Moka ngogwa na no kogu nikyo kigerio. Atirere ogituka te we wathi ku aroga kwirorera TikTok kuregete kwirorera TikTok gwaku niki ndiji kare woni tiritira kitha king I am what na niguo kigete kira guka gukura ovaithite ndagura mzinga ati hakuna kitu tunaenda tu kwangu tu ukuje utembee hakuna kitu ingine si ndio ni kutembea tu lakini ukifika huko behave and that is the mistake they make for the first day. Othie oingira kwa mundu atikanda ni yako invite. Tonywa kahwa nawe tiwe orugaga. Yes. Etiguo. Tokare ngoko nawe tiwe orugaga. Yes. Etiguo. Nagire ti oruge. Gotetene. Ndamenya no kuruga nginya muthenya. Ndamenya no kuruga gotetene. Reke toreka hunda kurugera kawiu. Nacoke no uranyo mzinga macio nimo mahitia maria manene muno airitu mambaga gwika. You go to a man's house ni muthenya wa mbere wa invite ugathie kukwambiriria nginya kuhura atukimonagio uria oy guthondeka gwake kuri na rukungu. I'm going to tell you a sizable number has been married. Yeah, no do akwe behave like a woman the first day ara diko na ndia concern. Yes ate aroka kwirorera TikTok gwaku abataire guka asavo we being a man entertain her with nice stories. Yes, stories yakirugaga mu entertain na story njega akirugaga na mwihoko wa ati acera kugutira mundu ngi uceraga ku na gutiri ndwetegerire kurehe mundu ungi ningi ndu ungi uga uko tuiga hiyo tucokie gacoheri wega tugwa kwa gutha guthu. Murehete proof
Yes. That you get full volume na gacweka iguru. Ithe dia kwehete horo andu mathiete interview. Yes. Mathi interview na mathire interview makiroka kiroko. No haria maingagirira ri. He mundu watete gakiria gacuba kari ka mai hau anyuite gacuba kaiga hau. Yes. Mago irio othe. Mago irio othe tigwa mundu umwe. We woni akiona gacuba ko gatibata gukorwo hau. Mari qualified no ni mona kagia matira uthira brain. I called ramenya kiu ni giko kia wewe herie ri. That was the test. Yes. How now dashino. Taro ugo niguo ngira muthoni ati angithie kwa muthu kwa dada karuge. Athie amekiciwa na ona korwo ni nginya ni muzingo ucio magura. Mamu aheta gwate wanja. No wanja. Ekugira twana kwa wanja. Wagu kimutaraga hau. Kuruga guthie kuruga muthenya wa mbere ucio we ndungenda kurugirwo angimekiciwa we ndungenda kurugirwo muthenya wa mbere ndauke atuike girlfriend muthenya ucio tondu let her be the girlfriend she is. No, the question is what's the difference? What's tondu nigetha etikire you can imagine girlfriend karwira wake tari uri na mundu akurereire na gukonja nginya nyumba akurire guo akuna kitu kama hiyo kuna. It's nothing like that. Ona nikwambie arikia gutonya ithu acerore tu turamuigira nyanya hau na gitunguru na biribiri na tutikomwera na tutiramwera aruge hatira andu araigua tukimwera aruge aca sigoikara hau metha sigoikara hau umuheage ngano ci hau wiroreire nginya huthira ngiri ciake tumia ngiri kwani amekuja kufanya nini huko? Letereire anywe mzinga akoragia ate wambe umwikire toti. Yes. Wakamwira ate urugite. Ati darling kwanza uniwekee toti kabla upike. Yes. Ona ndafataire nginya gwitia. We ufataire kumuserve. Toti iyo. We okay, we hala riko gitina gitunguru cia gukiriraga maitho. Kamurateo kuri akuru. Wa mundu ara expect maundu ma muthemba tocio arekirwo nu. Acoke mistake area ningi nene pio tomaga mundu akoria ati uyo jamaa sijui aliona nini kwangu ni muthenya ucio wa mbere agacoka agoka ati ni manyo muziki ati arare the first day kegoria atiriri the first day na kegoria atiriri muthuri mundu uyu ri. Yes. Ti ati mwacemania muthenya ucio oka gwaku mudetete na mieri 6. Yes. Nditiguo koguo mieri 6 ngoretwo ngikate ngispendi pesa ciakwa for nothing te arare ku amekisi danoka over dinner danoka over ati mukamuruge dinner gwakwa oguoka kuria tuthia ni mariri twagaga gwakwa ni gwa ukomu kuja turare. Hey, behave kama bibi bwana ako kwa nyumba ayuko huko. Behave kama bibi. Unasoka kuigwa mundu akiandika ati mimi nilikutana na huyo boy nilikuwa nampenda sana alikuwa handsome. Alikuwa loaded. Ni anakerere anake iretu acio thina na anake meho ri marathikiriria kirira riu ta kiu giaku tondu kirira kiu giaku na gia gwatanda itwaranitio itwaranitio sijui aliona nini kwangu. Hiyo siku nililala kwake, alafu kutoka hapa hakuwaishika simu yangu tena. Aliniambia ako busy kila wakati. Ni tondu arugire. Ni tondu waguka wambiririe ku play roles cia mutumia we girlfriend. First day kamierie tanda tukai murekate na mundu. Mukoretwo mukiaria muri kawa-ini. Uri waigua ati uigua na kuria githaka-ini ukaigua ati muruthi uraiga ati ni urarithia thia. Ati muruthi mugambo aita wataka ka murimi. Yes. Kehojo ku ni John Wayanyu ni ndi muruthi. Na gathia ngoretwo ngireitha for last 6 months. Na tuthia tunakoretwo ngireitha last 6 months. Ore waigua. Anakuja akiingia kwa nyumba ni bibi. Yes. Ona akiuma tigia thambia indo. Tigia hora nguo. Ciaku. Na hore bathi. Sati ciakwa ciothe. Na rĩngi banga cia gũkũbangwo. That's my material no kira mamu wanyu. Wina kairitu kega wonete. Yes. Urathi kwira mamu wanyu wonete. Oka kou. Wira kene goikurukia mzinga, ara goikurukia tari rori ya murigo igikuruka haria kinungi. Ura goikurukia ebiri. Na ni ndakura nginya mzinga ucio ndabataire nginya kwirwo ati wikirire. Etikire. Aguo kwikirira. Aguo goikara future. Ahirwo guka muthenya ucio radical aikare future.
There is no more entertainment when you're in the house. No more entertainment gathurire. Nena goko. Nona na goko ndwaye mekawa-ini. One kwale kwa kumu entertain kumuhinguragira ginya bombe. No kamu mixira kana ndui. Yes, ginya ndimo ukamuhinyira ndimo kwa zo na moko. Ukombo cio ni wana gukuja tondu ni urenda kuonania ma PDQ. Urenda ma PDQ. Public affection. Public display. Yes. Naule we na mundu nyumba. Na mundu uri for one. Yes. Urenda kumu-convert atuike ki? Mutumia. Urenda gwetera thiku cigana nigetha mu-convert. Ni ambe okere mbere nigetha riri. Ambe umuthi agukaga kumenya gwa. Ko ni muthenya oka ate uka kumenya gwa. Akoba ndo mwiraga ni tu aikaraga umoja nawe uikaraga zima mani. Ate ukite kumenya gwa. Yes. Uramo invite oke. Wa ukobora. Wako. Gĩthiĩ tio mũtumia tũmenyera tũko gĩa gwitũ. Okoe nĩ wandũrĩte rent. Oka kũmenya gwaku. Yes. Oka amenye kũrĩa ũikaraga tondũ mwĩraga we ũikaraga zima mani na ndoĩ nĩkũ. Ndoĩ zima ona ndarĩa zima mani. We ona nĩ woĩ andũ aingĩ ndarĩ nao. Yes. Mbere ĩyo. Ira Bruno wahĩtũkire hau. Okire akĩruga. Na ndio mũthĩ ikarĩte mĩaka igana. Nake ayake moka mundu agaikara thĩ. Mundu agaikare hau. Omwĩkĩre mzinga no mwĩkĩre no mũnengere kĩrĩa remote ya CD changer. Kandĩ ngombo. Nĩ oime na kũu njoke na ngombo yake. Gwakwo amenya I want to convert her. Yes. Na behave. Na to kwe behave tu. Around signs of time. Yes. Ureciria we mbere. Rĩu ndangĩgĩũka atuĩke atĩ we oka rĩu hau. He onge ninge werigita guka me behave the same. Yes. Akwa choice ire kuri there is no choice. Uramate mari othe. Yes. Na ni uikara muno ikahikania weterire okahura nguo. No kaina kaine mo thogothania tu acoka kurehera mundu oro hau. Athe ambe gucia kire. Athe anju gukaranga. Aiga hau. You convert. Hatu wa. Ona muithira mudetagirira muno. U convert. Okay, I'm Muslim. You know, you go there and behave like. Toro mundu aikuingiria nyumba yaku anakuthamini sana. Agikuingiria nyumba yake. Ni na nikugarenda go convert utuike kiria. Yes, but yake matwaragwo na guku kiria macereketi. No ritaria mbere we nawe ndugathi kwamba kumuhe kindu gitagwo favors cia mutumia. Ti favors cia mutumia. You doing him the favors of wife. Ona ni tini ndiramwira. Unaona? Ni ndiramuhe kindu gitagwo lead. Yes. Unaona? Ile cietagwo lead questions. Riu ni nani haha ndiramuhe lead. Ate hena thukuma na kanyama. Na itũngũrũ igĩrĩ na nyanya igĩrĩ na kabiribiri na dania. Rabatara kumuria kiuria. Tondu ndungĩkũmũikaria umuria atiriri kwina nyanya ri na kĩrĩa ri na tutirĩte mũndũ aguo gwĩka atĩa. Niambe oke amenye nginya tuico twa nyumba yaku amenye gĩtũngũrũ kĩigagwo thaburia igana haha kĩbiriti gĩkoragwo haha. Ekũmenya aruga. Nĩguo ekũmenya. Ndangĩmenya atarugĩte. Kũmenya aruga. Muzika tũrĩnyua twarĩkia. Amarĩtwa mũgaci. Na ndore ũrĩa ndĩaga ndĩ mũciĩ. Ĩri tondũ nĩ ekwĩkĩra maĩ hau riko ndĩmwĩre ongongerera gĩkombe kĩngĩ kĩmwe. Na mũgeni waku. Ĩni ongerera gĩkombe kĩngĩ. Ndũmũtigi aruge atogothanie. Nĩ ongerere maĩ gĩkombe kĩngĩ kĩmwe tondũ ndĩ nyũmba ndirĩaga ũrĩa ndĩhana na gũkũ nja. Yes. Na gũkũ nja nĩ nũmanũmaga oro ũguo nĩ ũndũ wa andũ. Ndĩ nyũmba ndĩaga matikone ndĩ mũrĩi. Ndĩ nyũmba ongerera maĩ mũtu. Nĩ wa mũtu. Nigetha akiuma the following day akaiga atĩ na mũthuri wakwa nĩ mũrĩi. Atuĩka mũthuri nĩ gũkoma gwaku mũthenya. Kũkũrehagwo wĩke atĩa? Ũkũrehagwo wĩke atĩa? Then ũkũrehagwo ũtuĩke mũtumia. Atuĩke a woman in waiting. Sio mtu by the way. Na maũndũ macio magathiĩ magĩteaga andũ aya. No ndakwĩra nao nĩkĩo ũroicokaga kũigua hingo mitandao-inĩ mũndũ akirakira akauga mi sijui aliona nini kwangu. Tiriri. I met another one. Sasa huyu ndiye sasa sikiza story. Huyu nikaenda tukakaa tukadate 6 months. Nikaenda kwake akani-invite kwake siku moja. Si ndio? Kuenda tu hivi tukiingia kwake akasema wacha ninunue kanyama tunaweza pika. Tukaingia na akanunua mziga. Nikapata kuna ni nyumba mzuri imeweka mpaka sound iko mzuri music system. Si ndio? Mimi kuingia hapo. Mimi nikaenda nikaanza na nikampikia chakula mzuri tukakula tukashiba kabisa. No ngite muhiki ucio twakorirwo mundu muhumu uthiĩrĩirwo ugo-ini. No ngite. No ngite. Aligo uratinda kiuria keha kayo. Keha gĩciko. Eha thani. Si ha thaburia. Maĩ gũtahakũ.
aruge hau ene induction neoka ya kukuja hapo behave venye kama ningempeleka Marine Resort atiko utoka gusavo ndamusavu kanie de gobo yake ndoka na gobo yake akiuma kuria kuma kou aroka kuruga and it is the first day aigua de kuruga akinyake manene ni nande kuruga ndie we hau ni hau akire na kwao na ndi na gwito uragura mboga kagura nyama kagura gitunguru thaburia nĩ cia effort yake nĩ ĩrĩ kwakiria onake akĩgwo kũigua thoni nĩ kwamba gũka mũgeni waku oke aigue kĩrĩa ũrĩa ũngĩmũtiritie mũgeni waku nĩgetha amenyage ona ũngĩthiĩ gwake ageni nĩ tũ ũrĩa mokaga ona ageni matirĩ moka moko matheri ũngĩũka tu na thimũ ageni nĩ tũ ũrĩa mokaga ndũrĩ mũgeni we